Mwena wa Kawangware ni kuturakora Susan Wanjiku wa ukuru wa miaka 84 mibango-ini yake ya o muthenya. Riria okira kiroko ambaga kuruga cai mbere ya mbete gutuma kiondo, uyu niguo undu uria arutithagia meciria make wira naguo kuona muturire wa guikara wiki ni muingibagiria meciria. Ciana citu ni cienyire njohi igithira, ni magire guciara riu ana mataciarire tugaciarwo nu nditiahuka. Ihoru ria Wanjiku ni kuona akoragwo ari wiki mabinda mothe na maundu ni macenjirie ni amuona thengia wa gukorwo ari mukuru nyumba yake ndituragio rugari na tariu twetereire ki adia kiria njetereire niki no muthenya akwa akinya ngome njage gukira ni uguo ni ndianina matuku no tariu ndina muoyo ri ngukira agithie atinda na andu aria angi atumia taya tugagicera uguo. Arikia gutuma kiondo Wanjiku acuacuaga nginyagia mugunda-ini uyu uria aratwira ni umubeaga gikeno na kumuruta Ihoru. Kilomita imwe kuma gwa cucu Wanjiku turakoraga thoni wa njugu na akibata nja yake. Niwe wirutagira mawira ta maya. Aririkana maundu maria anatungana namo kumana na Ihoru riria akoretwo nari ukuru-ini wake, ugite ni ibinda riritu aingi mao mageragira gwata ona gwiciria kwiruta muoyo. Keciria riu ciana ni ndaciarire na ciana ici ni ciagimara na hatiri undu urekekete undu wa gutuma njigue ndina thina maria nyinyi ni hindi magimara na magimara handu tutaithanie nao niguo guthii mathie ni kaba ndeitite. Kieba giake ni kuona maundu ni macenjetie na njira nene, amuone irio tene arugaga nyingi na ikathira no umuthio yarugaga tuirio tunini o twake no ekoraga agita undu urio muturaga ngoro na njira nene. Na muciari ona angika atia ni akoragwo na thina mwingi muno tondu ona tariu matari kuo no njigua riu hihiri karuga irio kaiga irio ici ni ciaga ni ndaga kunini ngoria atiri tuko mwana urakwa ni kurarira ararire kuona no wone tatagiriire kuruta wira muritu ugite ibarua cia kurimia ni cimuturagia na ndetikite kwiboka cia kubeo thengia ya ukuru wake. Undu hatie mundu ndirera ndutira uyu ri urakura ukurire u urakura wiki atia ndi uruta wira waku nake Ngai akahe hinya ucio tondu ni ndiragira mai ngetahira ngokagatha video ciakwa ngaikara thi ngaruga ngerira. Gukorwa akuru maingi maikaraga mari aiki thutha wa kwebererwo ni ciana ciao o tigare mena tucucu na tucukuru bakubi namo aingi ni methagira maundu ma gwika mari matumaga mariganirwo ni mathina maingi muturire-ini. Tondu na wage riu andu aria me matuku maya ri tio marateithia manyina kana ithe maregire guteithia manyina na ithe no uria uramera uria wega niguo matekaga. Nuguo riu ndugikinyita kiboko kimuhure riu ndi nyiki ungikorwo ndina gacati gathiru ni ngeragia kwihurira no ndikwenda gukigia giko nie ni nduta wira wa maburi saburera. Gikundi gia karikano kimwe gatagati-ini ka ikundi iria icokanagiriria akuru muoroto uri gwika maundu mari bamwe iri ta njira ya kuninanira Ihoru. Riria moka guku mambaga gukunjura mabindi makathaka mithako itiganite mbere ya mambite gutuma ciondo na kuthondeka thabuni indo iria macokaga kwendia thutha-ini ucio na kwiyonera ciringi. Tiga kwiga meciria maku hariwe muno ati utangiria atangikurehere ndungiria atangikurehere gakuo ndungihumba akurehere gakuo twira githuri matathe mwira ni thengio akwa gukuhe onawe wihe. Ni undu wa kuona ni maingirite miaka-ini yao yukuru na uria muturire ucenjetie ugatwika wa Ihoru ni muritie andu anini maririkanagia aciari mao na njira ya kumacerera mabinda kwa mabinda. Na mundu akaririkana muciari uria umuciarite tondu tarira mokite ri ni njiguaga ngenete iria manuria moka njiguaga tukire njiguaga ngenete
na Ngai ngĩcokwo nĩ thauguria ati na Ngai nĩ ũkĩnyendete tondu rĩrĩ angĩkorwo nĩ tũcũcũ tũtũ tuoka rĩ tũranjĩ ta cũcũ rĩ koja ngagĩa na kwĩrira atĩrĩ rĩu ndenda kũruta muoyo nĩkĩ tũcũcũ tũtũ rĩ rĩngĩ atuona gacokeria Ngai ngatho. Uratiga muciari waku kĩrathimo kũruta kũ? Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrũmĩrĩire muciari waku nginya ndagĩka ya mũico. No rĩu kũmũtiganĩria ndũrĩ na kĩrathimo. Kũiga mwĩboko barĩ Ngai na kwĩyũmĩrĩria o ũndũ ũmwe na kũboera ciana kũrĩ aingi nĩrĩo rĩkoragwo iboya o mũthenya rĩrĩa gwakĩa. No kũmahoera tu ndĩmahoyagĩra o mũndũ harĩa arĩ ngamũhoera na ngera Ngai mahingũre maitho na mahingũre ngoro icio ciao ciomire ta cuma maitho ma nĩ gũthĩnjwo ndĩrathĩnjirwo nĩkĩrona makĩrĩra. Maũndũ macenjetie maingĩ mũno tondũ wa mbere nĩ wamenya kĩhinda kĩu gĩa tene irio itiarĩ goro na rĩu ciĩna goro mũno. Nĩ ũrarĩa mũthenya rita rĩmwe kana ũkaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kwaga. Gũkorwo mekinyĩtie thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ o ũmwe wao okĩte na muoroto wa kũnina iboru rĩrĩa aingi ao makoragwo narĩo rĩrĩa maikarĩte na kũu mĩciĩ-inĩ na rĩrĩa makinya aba magakorwo makĩririkanania maũndũ na mũndũ kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa enamo na gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Ngĩribotera Ihoru TV njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.